Beni citu kana kamera citu iratutwara kuria mwena wa Thika Road nikuo tukiri tugakiona uria traffic igitarie mwena uyu na kuringana na haria ndirakiona kamera citu ciikia maitho ndirona kunyitanite ni guthie wega ta wega ni uguka o hanini gukorana na jamu wahituka haria thiftari ya Hainema o hau uguo hau ni ugukora jamu nini but wahituka hau uguka wega ta wega utari na mundu rakurugamia gutari na kindu kirakurugamia witike Garden City ukite ni wocio jamu ukakorana nayo hihi hau uguo roundabout ni kauka hau uguo Garden City no wahituka hau uke wega ta wega ukore gukigucia kungi kwi haria uki approach kindu gwitwo All Soaps hau ni hare kururia na wona yellow kamenya gari ni mwendo wa pole pole hau All Soaps stage ado ukorana na jam wono tuni wakimenya hapo ni mwendo wa pole pole hau ni ugukorwo gikieterera no wahituka hau uguka ihenya wega ta wega utakorwo kwina delay ugakora kwigucia kungi haria mwena area cia KCA but ukipita hapo uthie wega ta wega uapproachite ugoka waprotete mena ya muthaiga ugoka wega ta wega kuguo iyo until ukinye area cia haria Mathari ugikia approach mwena wa muthaiga jamu ndugukora utindikanite nayo kindu gwitwo Thika Road. Kiambu Road today ndihana oru ni ukuroneka normally jamu ni yajagia kuraihu muno no mothe ni kuroneka onda kuria area cia DCI hena handu kacigo kanini muno kaina traffic but after that uguka wega biu tondu jamu uka ukorana nayo ki approach mwena wa muthaiga no riu ndikiganagwo muno tondu waingira riu Thika Road kuma Kiambu Road haria area ciothe cia muthaiga area icio hau naho ni ugwetangirira tondu ni harakioneka ni hakinyitanite muno makiria pero wahituka hau ukicigirira cia kuria area ya Ngara haria area ya Murang'a Road uthie na mbere na kindu gigwitwo Murang'a Road Professor Wangari Maathai Road uko ni koronania gutire na kindu gigwitwo jam nene no haha hena area ciharia uki approach Limuru Road gukorwo ugukinyitana no riu tukirore nayo Limuru Road uria gitarie na onayo coincidentally turakiona Limuru Road muthi ni fara iguka ukite wega nywe kugo we uraima icigirira cia kuria kuhuthira Limuru Road iria cia Aga Khan muthi gutironeka kuikunyitana muno makirie tigo gicigo kinini Third Parklands Avenue hau uguo gicigo kiu hau no ho ukorwo gikigia na gukigucia but apart from that waikorwo ni kwega muno makiria turore gukigira na mwena wa town ugikigira area cia Globe haria flyover all the way hau roundabout ni undu wa itumi gitiganite of course ni ugukorwo gikigucia kugia na muthianiriro no after that waikorwo gikiri kundu kwega muno makiria haya Kenyatta Avenue na kuonwo ona uria gwitarie na wakiona ona andu aria makiri mena ya Westlands uria gwitarie ni kundu ugakiroreka ukiuma na town icigira cia Haile Selassie Avenue hau ni ugukorwo kinyitwo ni muthianiriro ugi approach Mombasa Road ugithie ni ugukorwo ugikigia na kindu gigwitwo ukigucia kwa jam Bunyala Road no wakiona uria kihana nayo ugakikorwo ugikimenya uria ugukorwo ugigibanga nayo nigetha ugike uria gukiagiriire wibangire gukiagiriire uguo niguo barabara citu igitarie rucini ruru rwa umuthi na hau no tugwikinyia kindu gigwitwo kimurika barabara citu rucini rwa muthi tugikinyukie thiini wa ikereka ringi ikereka ria Kayu Ka Ruriri ni tugukorwo tugikeraniria na mundu ugwitwo Kimani Mwangi ni muthathauri wa maundu ma kiuteti turi na waziri Isaac Kiruthia guku ona kituko tugikeraniria nake tugikimenye bururi wikaire atia ira ni kurai na miario mingi muno makiria hakinya ni uthii wa na mbere wa bururi na maundu magitiganite na ni njuhe maundu meri matatu tungikorwo tugitereta turirikana ithuothe twi party ya thirikari eno no mundu wothe Mukenya wothe hena itemi akoragwo agithaka hakinya ni utongoria wa bururi witu koguo nie mware wa ngethe ndirio ndungi gwika tigo gukinengeria maina kihumo mwaru na ndikana ona ngiukaga no ekorwo gukene
kũmũnengeria cekeri no kwa ihinda rĩrĩ ndikĩmũnengeria moro ndithiĩte haraya ndĩrĩ o gũkũ ciahanda thaa igĩrĩ no ndĩcoka tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũterete maũndũ merĩ matatũ matiganĩte no kwa ihinda rĩrĩ ngwanengeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo Moro ririkana no ũtwarĩrie mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria ũkorwo wĩ party ya ndereti ĩno no kwa ihinda rĩrĩ Maina Kĩhumo ikerekanĩria Kayu Ka Ruriri ndũkae kũnyegenyũra mũtambo Muriega Wea ngatho cia mwanya thengio muno makiria Nambe ngonyita ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigĩtirithania thiini wa ikereka rĩrĩ na ngwĩraga maitho marona na makĩrĩ nduĩrĩro itikira tuthii na mbere na gũkĩnyitanĩra itikira gũthii na mbere na gũkĩrorera station ya Kameme TV na ithuĩ tũgũthii na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ na njĩra ndaya ũkorwo ũkĩũhĩgĩrĩire igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria ndũmĩrĩri ya president mũthenya wa ira na kana hinya arakorirwo agĩkĩhingia matanya marĩa ũrakĩrĩ namo marĩa ũngĩrendire kũigua mũthenya wa ira kĩaria igũrũ rĩgiĩ harĩa tũkiumĩte ndukũ 60 kana mĩaka 60 kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ twaugire mũbeberu rĩu ndagũcoka gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũhotete gũkorwo tũkĩgwatĩra makinya marĩa thirikari itacũkĩtie nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ta ũrĩa president arakorirwo akĩĩranĩra mũthenya wa ira na kwa ihinda rĩrĩ tũguononia kwĩra nĩ atĩ twĩna waziri Azak akĩnothia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira hamwe nake tondũ ngĩkwĩraga guoko kũmwe gũtikĩiyũra gĩkũmbĩ nake Kimani wa Mwangi thĩinĩ wa studio ngwĩraga Moro nĩ gũciarwo Nairobi nĩ wĩra gwetha indo na tũgũkorwo tũgĩtirithania oro nake na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte karibuni sana ngwambĩrĩrie nawe Kimani wa Mwangi nĩgetha menye waziri aikarĩra wa kidogo nĩgetha tũmenye maũndũ maikarĩte atĩa koguo inyambe ngũnengererio geithie mwĩroreri na tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa mwĩroreri wa Kameme TV ndakũgeithia mũno na gũcokeria ngatho na nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtwĩroreire gũtirĩ ũndũ mũũru ta gũkĩra ũkorwo ũkĩarĩria wĩ wika koguo ngatho nyingĩ na ngeithia andũ a gwitũ Moro mene tũkĩrĩ o hamwe mũno gwitũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha mbura ĩraurire ya gũtũhe gĩa kũrĩa ti ya gũtũthereria rĩu tũracokeria Ngai ngatho na ona no ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũkĩnjĩta gũkũ ti ndũkwagĩte ũngĩ ũngĩtire ngorwo ndikĩrĩ gĩtonga tawe awe njiguaga gĩtonga kĩa Mũraga na Mũraga nĩ inyuĩ nĩ Nairobi no nginya ndĩkĩnyihagie ndoka mbere yakwa karibu sana asante no mĩona umĩtio kũrĩa metu umĩtio kũrĩa metumi Kĩhumo tũtanaikũrũka kũrĩa gwitũ kũrĩa gwitũ nĩ wamenya aciari magĩthiĩte gwetha kanyamũ makinya kũu anga makĩona nĩ gwĩkwegega magĩkwama magĩthiĩ ũkĩmatha na kũrĩa na kũrĩa kwĩ mĩgũnda mĩnene no Kĩhumo kĩa gĩkũyũ gĩothe nĩ wakĩmenya nĩ mwena ũyũ ũngĩ yes no tũkĩrĩ o kuo gũikarĩte atĩ ũkĩona bũrũri kana kũrĩa gwitũ kwenda kũmenya ciaku gĩtuge bũrũri ũyũ nĩ wamenya nĩ wa Ngai rĩu bũrũri ũkĩrĩ o kuo regardless ũrĩa kũhana tondũ andũ marĩũkaga magathiĩ magatiga bũrũri ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu ningĩ kwĩragwo kaingĩhaga mũno ĩkiumwo rĩu no kwĩra andũ meyũmĩrĩrie mona kũmĩte mũno kwaya gũkorwo ĩkirie gũkĩa tondũ ona nduma ndĩkĩragwo ĩtumanaga mũno rĩrĩa gũkirie gũkĩa koguo no twĩrie andũ meyũmĩrĩrie tondũ maũndũ guo ũrĩa maikarĩte nĩ atĩ ti gũtheke no mĩhuko itũ nĩ yagĩire marima cingĩraga igĩthiaga tũkĩmenyaga ũrĩa maybe nginya speech ya president mũthenya wa ira na kana nĩ irakinyanĩirie matanya no mbere nĩ tũbe tũkĩnengeria waziri Mwaro kwĩrwo atĩa rũcinĩ no thayũ wakinĩ na ndirĩ na ũru mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kimani twĩrĩgaine tene na ndakena nĩ gũkĩmwona tondũ takiuga ugire marona na makĩrĩ nduĩrĩro na ũngĩkorwo nĩ ũrona mũndũ gũtirĩ ũtonga mũnene ta ũcio tondũ kwaga no kuo gũthĩna no rĩu tondũ tuonana nake ndakena mũno mũthuri wĩtagwo Kimani
Thank you muno. Ngoro yakwa nĩ ngenu. Tondũ nĩ mũthuri ũyũ tene. Mũthuri ũyũ he hĩndĩ arĩ na itinga rĩa makagia mũno. Mũthuri ũyũ tondũ raigua ikwĩra ti mũtongu tawe rĩ. Ngari ya mbere ya na matawa metagwo xenon light. Nĩguo metagwo. Ndamĩonire na mũthuri ũyũ. Thika road antitane ũcio wĩragwo. Thika road yahuhagia eka ũguo matawa andũ makehera bara. Koguo ti mũthuri ũyũ metwo andũ amwe yagĩciria atĩ mwana wao nĩ okire gũthĩnĩkĩra Nairobi acha. Ngai nĩ mwĩgĩte ndakena nĩ kuona my brother. Genuinely happy. Tondũ wĩra ũrĩa tũkĩruta nake wa mũingĩ. Nĩ wĩra ũkĩrĩ mwega na tũkiuge cia mbũri nĩ hĩa. Reke mũgeithie mũrĩ erĩ. Na maina ngeithi ciakwa cia mũthĩ kĩroko nĩ ngeithi nditũ na ciaritũha tondũ mũthenya wa ira mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya watuĩkire republic na republic nĩ kuuga rĩu no wĩrũgamĩrĩre no wĩyathe no wĩtongorie no wĩige na no ũhũnie ciana ciaguo nĩ ndĩroire Nyarũkũ wakwa na ndĩramũhaicia kĩrĩmbirũirũ ndĩramwĩra oke one bũrũri wa Gĩkũyũ mũtambũrũko waguo kuma kĩrĩmbirũirũ nginya kĩrĩma kĩa Ngai ndĩramuonia ndecoka ndamwĩra mwena woke worĩo ehũgũre one irĩma cia njahĩ kĩrĩa gĩtagwo Oldonyo Sabuk ndecoka ndamwĩra mwena wake wa ũmotho one mũtambũrũko wa Nyandarũa ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa Ngai aheire Mũgĩkũyũ na tũrũgamĩte kũrĩa igũrũ tondũ nĩ kũndũ kũrarĩ kũnene mũno kuo ũngĩgaragara ona ndũngĩkinya thĩ ũngĩkua tene no nyama ihũrwo nĩ rũhuho ona hitiria ci kũrĩa mũhunguru-inĩ itirĩ kĩndũ ingĩkora rĩu ndĩrakĩonia Nyarũkũ kĩrĩa gĩtũmaga ngĩroke kũndũ ta gũkũ na ndĩrakĩmuonia bata wa njamba cia Gĩkũyũ kũrũgama gwĩka ũrĩa Gĩkũyũ erirwo agekaga nĩ Ngai ekũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya-inĩ akĩhoya Ngai bũthi na Ngai akĩmwĩra nĩ ngakũgaĩra bũrũri ũrĩa nĩguo we na njiarwa ciaku mũgatheremera na mũtikanagũtare mũkarutaga wĩra na thithino na niĩ nĩngamuragĩria mbura tewe rauririe moro gwa Kimani nĩguo irio cioneke inyuĩ na ciana cianyu mũrĩe na mũtũre mũciaranaga mũgĩaga na hinya ũguo nĩ ndĩrathiĩte kũmuonia na nĩ wega tondũ nyũmba itũ ya Gĩkũyũ nĩ ndĩrakorire anake aingĩ mũno na ndĩrakora airĩtu aingĩ mũno kũndũ kũu o mũndũ athiĩte gũgĩthaitha Ngai na gũgĩetha hinya wa maũndũ marĩa aragĩka na kĩrĩma kĩu kĩrĩmbirũirũ andũ arĩa matakĩũĩ na Gĩthũngũ gĩtagwo Ngong Hills kũrĩa igũrũ mũtambũrũko kũndũ huho ciraciara thitima ndiũ kana andũ nĩ moĩ ũguo thitima icio ũrona nacio TV ĩno ya Kameme ciciarĩirwo kũndũ kũmwe ta kũrĩa Ngong Hills kũndũ kwĩna manyamũ marathiũrũrũka ũguo thitima ya mweri nĩ yone no ngĩrũgama gũkũ Nairobi nĩ ũgũciona kũrĩa igũrũ cigĩakana mũndũ nĩ ahotaga kuona koguo gũkĩrĩ ũrĩa tũrarina na Ngai wakwa na gũkĩrĩ ũrĩa onake tũrakĩrirwo twĩnake nĩ Ngai witũ igũrũ rĩgiĩ tũcui twitũ na tũcui twa rũrĩrĩ na nĩkĩo tũroka haha kwaria na Kimani koguo ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma kĩrĩma-inĩ kĩu kĩrĩmbirũirũ kũrĩa huho inya cikiumaga na nĩ ndĩronire nĩkĩ gĩtũmaga kwĩrwo ũhoro wa huho maina rũhuho rũu no rũkũruta thurua rĩa ũngĩkorwo ũtebangĩte kana ũngĩkorwo mũtirakoretwo mũtwaranĩte wega na Ngai rĩ ĩyo thurua no ũmĩtige hau nĩ kwaũrĩrwo hau nĩ kwaũrwo ũngĩkorwo nĩ wĩthahĩtie rĩ kana nĩ ũthanganĩtie njĩra-inĩ ya mũtharaba rĩ ĩyo thurua nĩ ũgũtiga hau tondũ rũhuho rũrĩa rwĩ kũndũ kũu nĩ rwa Ngai na nĩ mĩario ya Ngai nĩ mĩheho gũtuĩkaga rũhuho nĩ mĩheho ya Ngai na arĩa makoragwo na hinya wa kũigua Ngai mũmĩiguaga na huho kwĩ mũthuri kĩrĩkanĩro-inĩ Ngai amwaragĩria na huho ehũgũra ũguo Ngai agacoka mwena ũyũ ehũgũra ũguo Ngai agacoka no nĩ aiguaga huho cigĩka atĩa na kũrĩ mũndũ watigiri hanini kuona Ngai wetagwo Mutha no Ngai nĩ akorirwo ahiũka ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Leviticus na Gĩkũyũ nĩ gũcokerithia mathani Leviticus thama nĩ Exodus Leviticus nĩ maũndũ ma matukũ ma tene nĩ Deuteronomy nĩ maũndũ ma matukũ ma tene nĩ Chronicles maũndũ ma matukũ ma mũtũririkanie Leviticus nĩ tũrariganĩrwo nĩ megũtũririkania Leviticus maũndũ ma Alawi kana weta nĩ Alawi very good nĩ amenya maũndũ ma Alawi tondũ Leviticus nĩ kuga Levites na Levites na Gĩkũyũ marĩ Alawi na no marĩ athĩnjĩri kĩ Ngai koguo ibuku rĩa Leviticus
ritanitio na Levites koguo muthuri ni wega nona ona Jackson ya confirm our director ni confirm uguo athuri cio ni ega ni kuonania no maria njira muthara wa thurori cia itikurito ni hu uguo ni ona roko kimani na kurika nini nyoka no kimani eu ngai ni amucokia ri mathanganie na mehia make mothe ni mathera rucini ruru atherete taira koguo nyumba itu kundu guothe mungikorwo muri mukigeithike muno na ngeithi njega na onakorwo ni kuritu na nitoi maundu makoretwo makire maritu nitukumaririria ambai mwe mukire ngeithi tugaga thayo ambagiriria na ngeithi no na gwikuru mugikuyorio wi mwega oigaga atia oigaga ndi mwega ona kabauga giru na ndi mwega ri heru nyeni na mai riu ni njuye ndi marahoya runyeni na marahoya mai na njamba citu ciina thina no reke itombe tugeithike na wendo wa ngeithi cia mwathani iria turanengerirwo nie na nyaruko wa gwakwa tune ruriri. Thank you. Ni wega muno makiria gatho cia mwanya ni tondu wa gukora mwikinyitie na imwe kwa imwe tuthie thiini wa ndumiriri ya muthenya wa ira na Kimani ngwambia nawe iguru rigie tondu ni njoni uri ni wathikagiriirie kuri na maundu turona marakorirwo magikinyanirio president yaranire maundu maingi ni arugire horo ingi haria especially to reflect haria tumite kuma ria bururi wa Nigeria ubiathi ni ukoretwo na atongoria ingi Jomo Moi ni ukoretwo na Moi wa Kibaki Uhuru wa Kenyatta riu twina William Ruto ugicuthiria ka process kau gothe ukaringithania na ndumiriri ya muthenya wa ira ya president ungiuga undu ringiuga ni ati twita bururi ni tukinyite makinya maingi muno tondu ungitara haria twambiriirie utareta GDP to yari ki uguo miaka 60 haria tukinyite ona ngoro tutiekite kana tutikinyite haria twagirirwo gukorwo tukinyite tondu ungitara bururi uyu ni President Kenyatta the senior kuma 1963 tugikinya 1978 twakoragwo tugitwarana na mabururi ta Singapore. Unfortunately ni twagire na a period ya miaka 24 na miaka 24 ni miaka maingi muno tondu mwana acieragwo akagimara na akagia gwake iyo na ugikuyu ukigo hore miaka 24 ukoragwo riu ugitigana na wanake ugituika muthuri ukugia gwake na miaka iyo hau niho Kenya yoneire thina tondu ni twastagnatire muno economically although ni njokagiria Moi ngatho ni undu ni ahotire ku achieve kindu kimwe ona ngoro achievire na kugereria ndoruo ruingi muno ni ati as a nation ni twahotire gukorwo bururi ndwa na githongo tuga disintegration ndwa haraganire mabururi maingi ma Africa between a period of 1975 up to early 90s ni maharaganire na nikio wonaga Kenya eta bururi ni twahotire ku overtake mabururi maingi ni undu Moi wa Kibaki agiuka ndokire bururi we bara kundu kaga gucokaniriria kabira cioire matharaita igithie kuhura kabira iria ingi akorie bururi muharu no wikite atia unyitanite ta bururi umwe kuguo ndari na bara nene muno ya kucokia on the path ya gukura tondu Moi onaga gutukuria at least miaka 24 ni atumire Kenya remainire one nation. Then Moi wa Kibaki agiguka na akigia na miaka yake 10 wonderful years na bururi ugigikura ugitherema. Then came President Kenyatta. Andu aria mauga President Kenyatta ndakuririe bururi uyu matiui uria maragia matire either they talk out of convenience kana matiui statistics tondu angikoni ni kuri mundu atwara bururi uyu in the map of the world kuria GDP na andu ni President Kenyatta. In his 10 years niguo bururi raumire third world uroka second world economy no ngina maundu Kenya ndikoragwo etaritwo gatagati ka mabururi maria maheagwo kuheo no cio ni undu umwe wa kiria gitumite mathire maitu mathiguru tondu ni twerirwo kumanagia na hau twi njui hore no sote kwethera economically tukirwo tutigucoka kuheo no tukomberirwo because we have the ability na gutiri bururi wana korwo tari na infrastructure ona kwanyu gicagi ungikona urikana miaka iria yothe uwi gicagi gia kwanyu gia kurire riria kwanjirie kugia bara cia rami kuguo President Kenyatta ni ekire bururi uyu undu utakariganira ati ni ahotire gwaka bara kilomita maita makiria ma 10 times iria President Kibaki akite in his time. So agitwakira SGR if it is well managed
na nyitithanio na mabũrũri maya mangĩ ma corridor ya East Africa gũikũrũka ũguo nyitanĩte na mabũrũri marĩa mangĩ. It's a game changer. Then came the President Ruto. Ni ndimũtuagĩra andũ no mauge mwaka ũmwe rĩngĩ nĩ ihinda iraihu mũno, but again nĩ wega ku appreciate atĩ President Kenyatta ona agĩkoragia bũrũri ũrĩa akũririe nĩ aũtigĩire thirĩ mũnene. Mathirĩ mamwe mamo nĩ hĩndĩ marakoragwo makĩmachua. So it explains well kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩna magoti magĩthiĩ igũrũ, cost of living ĩgathiĩ igũrũ, bei ya maguta nĩ ĩraikũrũka thĩ no gwitũ ndĩrathiĩ thĩ. It's because we need a lot of money tũcokanĩrĩrie mbeca ciothe kũrĩa cioneka nĩguo tũhote kũrĩha mathirĩ na tũhote gwĩ sustain the economy. The only problem we have, na nĩ njugaga kaingĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo na president ũrĩa wĩkuo nĩ his inability to match his words with actions. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ũrĩa waragia mũno ta andũ kwaria mũno no kuo maheni maingĩ mokagĩra. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ waragia ta kũnyara ndetharĩtwo the right one, tondũ rĩrĩa ũgũtwĩra twĩnyitie kamba twĩ ta bũrũri no twĩre we have to do necessary sacrifices. Very important. It's a language we understand, tondũ tũkĩrĩ andũ agima nĩ tũĩ bũrũri wĩ hatĩka-inĩ na nĩ tũĩ nĩma no nginya tũikie moko mĩhuko kũrĩ ũrĩa tũraikagia mbere nĩguo twĩke contribution tũrĩ andũ othe a bũrũri, nĩguo bũrũri witũ ndũgekore wĩ handũ tũtangĩenda ũkorwo ũrĩ, wanjĩtie gũtuĩka blacklisted nĩ ũndũ nĩ ũremirwo kũrĩha mathirĩ, wanjĩtie kũremwo kũheana basic services nĩ ũndũ gũtirĩ mbia. So we understand maũndũ macio mothe mũndũ ũĩ maũndũ ma uchumi nĩ araerewa. Kĩrĩa tũtaraerewa nĩ rĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma twacokanĩrĩrie ciothe rĩ igakorwo nĩ kũrĩ andũ mekwĩguna nacio handũ haithi ikagune bũrũri. Na kĩrĩa tũngĩra president nĩ arangenirie mũno akiuga gũtirĩ ciringi gũcoka kũra. For once no tũmũhoire amatch ciugo ciake na actions iria gũkorwo agĩtĩka. Atunyitire andũ aya tũrona maraikara ta me bũrũri ũngĩ tiga ũrĩa ithuĩ tũrĩ, tondũ ũngĩtara angĩkorwo nĩ kuma September nginya harĩa tũrĩ, international prices cia maguta igwĩte na 27%, right? No ithuĩ kuma mweri wa kenda gũka nginya harĩa tũrĩ maguta ma gwitũ mambatĩrĩte na 3%. Ũguo nĩ kuga we are pushing ourselves too much. Nginya rĩrĩa maũndũ mothe maraikũrũka, Kenyans magĩrĩirwo gũkorwo magĩkorwo na reduction ya maguta ta ciringi 30. Thirikari nĩ ĩrarega gũikũrũkia nĩguo yoe mbeca icio ciothe. But now the problem is mbeca icio cioywo rĩ, kĩũria kĩrĩa andũ othe tũreyũria nĩ irathiĩ kũ? Hingo ya President Kenyatta nĩ tuonaga bara nĩ cirakwo gũkũ nĩ tũrarũgamirio mau. Ĩno yana haha itũ ningĩ nĩ ĩrarũgamirio. 1.2 billion twĩrĩga kũheo cia maĩ rĩu ningĩ nĩ ciatuĩkire njũra nago. Tugakĩrigwo mbeca icio ciothe ciacokanĩrĩrio irathiĩ. That's our biggest question. Thank you mũno. Waziri we woni waku nĩ ũrĩkũ? Wĩgiĩ igũrũ rĩgiĩ harĩa tumĩte na the speech ya president President. Mũthuri to nĩ mwega na nĩkĩo ngũra Kimani nĩ mũthuri nyendete tondũ nĩ wega kũheana historical context. Harĩa mũndũ oimĩte, harĩa arĩ nĩguo amenye harĩa arorete rĩ, ũrĩa kwĩbanga. Na nĩ egweta kaũndũ kega mũno. Na ngoretwo ngiuga hihi niĩ no gũkorwo nĩ ngĩoĩkaine kuma tene, kuma as early as 2015, tũtirĩ twahota gũkorwo tũkĩiguana na mũthuri ũrĩa wathana bũrũri, na tũtigĩkorwo tũkĩiguana atĩ tondũ nĩ ngĩgoranĩte gwake kana kwao, atĩ nĩ ndakĩhithire ngĩkĩhĩtia airĩtu gwake kana ao. Aca tũtioranagia maũndũ personal. Ona gwitũ ndakĩrĩa gĩũka agakiuga atĩ nĩ arĩma mbembe, agetha mbembe atararĩmĩte atĩ nĩkĩo ndarakara, kana agĩũka gwitũ akama ng'ombe atakũhete thara. Andũ arĩa meciragia ngoragwo na thĩna na woni wakwa na mũthuri ũrĩa wathana bũrũri ũyũ wa Kenya, they are wrong tondũ ti personal. No tondũ ndĩ mũndũ wĩna mathaga make bũrũri ũyũ ũrĩ na wĩna bata na rũrĩrĩ. Tare ngwĩra tũtingĩũkĩra kĩroko kiuge okorwo no atumia tũrethera. Kau nĩ kaũndũ kamwe njĩraga andũ. Korwo nĩ twana twakwa na mũtumia ndĩrethera rĩ, ndingĩrũkaga tene ũcio maina haha. Mũthuri ũyũ ndangĩũka haha tene tondũ maũndũ marĩa tũraria ti family. These are not family issues. Tũraria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ. Njamba nyingĩ iria iratwarithia kibikibi citarahota gwĩkĩra maguta ma nduthi. Njamba nyingĩ iria iratinda ikĩhĩhia mbembe na iria iratwarithia inyuthi, thitima nĩ haicire, matirahota kwenja, matirahota kũrĩha tokeni cia gwĩkĩra thitima. Atumia arĩa marugaga chips
iria citagwo chips njeri no acimenya to chips bira tukona guku bara matirahota andu aria moruragia tunyamu guku Nairobi kanyamu gekiritwo sausage gagekirwo thambutha gagekirwo kachumbari andu acio itu matirahota kururia Nairobi nira mathinirio ni Sakaja maundu mau ni muturaria atiri ni my brother endagia sausage hapana ona gutire first of all the sister koguo my brothers gutire Nairobi no akiururia thambutha na gutire maitu endagia nyeni ati muthurwa koguo ngiaria maundu maya ri ndiko ngiaria iguru rigie ndurire yakwa njaragia uhoro wa bururi witu wa Gikuyu makiria tutanaria uhoro wa bururi wa Kenya na tukoiga atiriri wakorwo he mundu woire bururi utari kindu hari athamaki atano for history sake ni athuri eri makorire bururi utari ona ciringi ona imwe na kuga ciringi ri tondu gutikire mbeca cigagwo cia thirikari ri ni kuga makorire bururi mutarukangu utari kindu muthuri wa mbere etagwo Mzee Jomo Kenyatta akioya bururi uko muthuri wetagwo McDonald Macmillan uria wari the last governor general kuma Queen uria atuita president hindi yo guku muthuri ucio akombeirwo 68 million pounds ni Ngeretha ambiririe tu arihe athungu aria marutaga wira government offices tondu hindi yo thirikari yake na athungu aingi muno nginya turani twa ma minister twari athungu atumia aria marutaga wira guku na iritu mari aingi ana milioni 68 ri Kenyatta oima hau ndacokire gukomba mbeca ingi oire milioni icio 68 although ni mbeca nyingi muno 68 million pounds akiamba akihura mathire maria mari civil service makuriha mishara makuriha pensions makuhakikisha office ni irarani wega ma minister maria maitu maingirire ri makiambia kuoya magoti na magoti ma mbere maina witu mwina Kimani matioyagwo kuri agieki no this is something that people must know tiga mundu mwandike warekagwo indo ici ingi magoti maitu moyagwo kuri corporate tax andu aria mari no tonga andu aria mari na migunda minene andu mari makambuni manene tondu hindi yo ri makambuni maria maingi ma East Africa mari Nairobi industrial area ona East Africa ne yawise yari based guku railways corporation ya African Railway Corporation yari guku magoti maingi muno athungu aingi mari na migunda guku athungu aingi maturaga na mafengi guku uguo magoti matioyagwo kuri andu aria mahinyirikite magoti moyagwo kuri andu aria mena uhoti makoyo magathie gwaka facilities cia guteithia andu aria matari no hoti na niho riri cucu aitu ri tondu riu tukihana uguo turi rikaini rimwe ri a cucu aitu na guka aitu ri marathomithirie ciana ciao na ni waciari aitu riu na rugano rwetagwo harambe Kenyatta okorwo he kindu oine ekaga wega na waciarithirie kanyamu kau getagwo harambe oyaga gicuthi akera andu kwa kujenga mashure na kupigana na ujinga tujenge iji harambe atumia magoka na macuka makuite mahiga aria angi makuite mithanga na tucuku aria angi manyitite njoho moke make thukuru ciana ciao cigathoma thukuru cimuona guku Gikuyu-ini ri Alliance ici muonaga Kagumo ici muonaga Murang'a High ici muonaga Mang'u mathukuru ma muona Roreto Limuru makirwo ni aciari aitu aria matathomete mathomithie ciana ciao thukuru icio murona kuu kwanyu ta iri twathomeire primary Moro ire wathomeire gwitu Kiharu ire ndathomeire Kigumo mwiyuri atiriri ta Gikuyu nia maheanire migunda ya thukuru icio migunda iyo yaheanirwo ni athuri aria mari kuo mendaga ciana ciao cikagia na ugi cikeyatha na ciathe bururi na ciwake migunda ndari ya thirikari thukuru yothe urathomeire primary na secondary mugunda ucio waheanirwo ni muthuri wari wa hau na mungiuria muno ni mukwirwo no waheanire uguo ri Kenyatta tondu ndari na mbeca ri cia maundu manene ri erire andu atiriri Kimani kinuthia na maina kihumo kamwake yagwa ka thukuru ici ciana igathoma naki ukai mwake nie niguka na mabati Kenyatta aratura gokaga na macinde cida ihumo na guku kurehe 10,000 kurehe 5,000 kurehe 2,000 ona hau niho mahitanirie na muthuri wetagwo te muthuri ucio wakwa Nyandarua North tagwo JM Kariuki tondu riri JM Kariuki ambiririe siasa cia kuga Kenyatta arehe 2,000 akarehe cigana Kenyatta arehe 10,000 akarehe 100 Kenyatta arehe 100 rimwe ri na citiakire hindi gutiarutagwo mbeca ta icio akarehe magana maya no mbeca ciake ciumaga Russia ku destabilize Kenya niguo etuike communist na maundu mo ndigutira gikiaria ha njuge atiriri maina Kenyatta akoria bururi muthiru akiwaka nginya ugutorwo ni Kimani ati autigire ugithaka ligi imwe na the so called Asian Tigers ni Singapore ni mabũrũri ta Malaya Federation Malaysia na Indonesia na ki na bũrũri ungi mau mothe na Hong Kong ate umuthi uyu muthenya maina hindi ndirari Kuala Lumpur bũrũri witagwo Malaysia blueprint karatathi karia gakite bũrũri ucio ta gaka ona karatathi ta gaka blueprint ĩrĩa yakite bũrũri wa Singapore
na Malaysia tondu wakire bũrũri ũmwe 1965 utanatigana blueprint iyo yarutirwo ha City Hall nĩ Kenyatta wamaneire magĩũka kuona mĩrũthi bunge magĩthiĩ kuona ũrĩa bũrũri wa Kenya ũhana rĩ Kenyatta etire athuri acio kimanengera karatathi gaka mamũrio ũrĩa mangĩka transport was working, water was working, waste management was working, public and urban planning nyumba cia bangĩtwo ikarĩka na gũkũ gwetagwo Jerusalem na gũkũ Jerusalem gũkũ gwetagwo atĩa nĩ kũrĩ Jerusalem na gũkũ Kĩanda nĩ kũrĩ mĩta ĩno ĩna haha yarĩ mĩta ya goro mũno na nĩkuo nginya vice president aikaraga na Tom Mboya maikaraga na gũkũ Islands matikaraga atĩ mĩthaiga no mũganaga na gũkũ na Runda na kĩ tondũ kwarĩ kũbange na kwari na maĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Kenyatta akora bũrũri rĩ nĩ kwaka wakire nĩguo tũtikerwo nĩ tũhũraga mũndũ tũtarĩ na kĩhoto rĩ bũrũri ũcio akĩwoya rĩ mũthuri rokire thutha wa Kenyatta agwa augire atĩa mimi tabuata nyayo ya mzee Jomo Kenyatta nĩ nyayo irĩkũ abuataga nĩ makinya marĩkũ ma Kenyatta mũndũ ũyũ umaga thutha andũ matirĩ meyũria Moi akiuga nĩ tabuata nyayo nĩ nyayo irĩkũ abuataga tondũ mũndũ ũcio akorire bũrũri woigĩrĩirwo kabirũ kahũa niko gathomithirie ciana atumia tondũ matiarĩ na bengi hĩndĩ ĩyo na athuri mũthuri ũkaga na kĩmanjĩka kĩa mbeca thutha wa nginya makĩinĩrwo rwĩmbo nĩ mũthuri wetagwo mwarimũ James Mbogua Kenya njerũ tondũ athuri magĩire mbeca nginya tũbeca twaingĩra ramba gũteng'era reke marie mbaa agagĩcoka agĩcemania na nyarari cigakĩmwaũra ngwenda kuga atĩrĩrĩ bũrũri warĩ mũtongu at domestic level mũthuri ena kahũa nĩ arathomithia andũ atũ macani nĩ mahotaga gũthomithia ciana ciao ababa witũ na mami witũ arĩa rĩu tũngĩta maitũ rĩ arĩa me between 50 to 45 to 70 rĩ andũ acio mathomithĩtio nĩ kahũa maina andũ acio kahũa karinagwo ta ngũrũndi ũmũthĩ ũyũ tũraria rĩ ũmũthĩ ũyũ tũtanakinya ho rĩ Moi akiuga nĩ akuoya nyayo cia Kenyatta rĩ ithe tiguo Ruto aroigire ehĩtithio haha Kasarani nĩ maũndũ marĩa mothe marekagwo nĩ Uhuru Kenyatta nĩ ngwe barabara iria ciothe cirakagwo nĩ Uhuru Mount Kenya nĩ ngwa damu iria ciothe cirenjagwo nĩ Mount Kenya nĩ Uhuru nĩ ngwa gĩthomo kĩrĩa gĩothe Uhuru atigĩte athondeka na health care nĩ ngwa nyumba iria Uhuru arakaga nĩ ngwĩka atĩa maheni ma ngwaci meyumĩrĩte ta ngwaci cia gĩikanda wana mũtheri kũhenagia andũ agima marona nĩ makinya marĩkũ mabuatĩtwo andũ aitũ rĩ maina rĩ magĩũka gũkora economy ĩrungu rwa mahiga mũthuri wake arĩ gũkora bũrũri mũtaruku wetagwo Kibaki rĩ Kibaki harĩ bũrũri arakorire gũkũ the country was at 1.7% negative of economy negative aya mekuo mena gacagua marauga makorire bũrũri mũtaruku maina rĩ marawoire wĩ 6.8 economy growth ya bũrũri ũyũ curve irarĩ on upward trend na nĩ statistic mũthuru nĩ agwetwo horo wa statistic cigwetwo bũrũri ũyũ ũrarĩ 6.8 thaa ici tũrarĩ 6.4 no kũharũrũka ũraharũrwo tondũ rĩrĩ arakorire bũrũri mũthondeke no Kibaki akorire bũrũri wĩ thĩ Kibaki rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ na nĩ aheo kura nĩ Kimani na aciari ake na Azak oigire nani nĩ ngũcokia guo erire minister wetagwo George Saitoti ndakwĩra atĩrĩ kĩnuthia mũmathai January na nĩ wehĩtithio December January ciana igĩcoka tondũ nĩciongereirwo kiumia kĩmwe nĩ ndirikanaga tuongererwo kiumia kĩmwe gũcoka thukuru erire Saitoti thukuru gũtirĩ mwana wa mũthĩni na wa gĩtonga kaihwa na gaicukuru gũtirĩ ũkũrĩha thukuru no wamenya mweri mũgima Kibaki acenjirie bũrũri na gĩthomo gĩa Kenya na mweri mũgima aya maretia mwaka aya ona njogu yarĩ na ihu thaa ici nĩ kũgwera gwĩkenda gũciara so in short bũrũri arĩa ũkinyĩte maina hatirarĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa gũ celebrate jamhuri ira tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũ celebrate jamhuri haisongi mbele kwera gwatirĩ nĩ athuri mararĩ hau jamhuri yasonga bũrũri ũthiĩte na mbere Zaki kana na Kimani na maina kĩhumo matigwo thutha rĩ jamhuri yasonga nini rĩu rĩ jamhuri haisongi mbele no ngĩthikĩrĩria maheni marĩa mararirio ira tondũ nĩ tũkũmacambua nĩguo tũtikahũrwo maheni marĩa maraheanirwo ira atĩ kuga bũrũri nĩ mwega atĩ economy nĩ stabilizate atĩ rĩu maũndũ matirĩ harĩa marĩ atĩ rĩu mathirĩ nĩ marĩhe gũtirĩ thirĩ mũrĩhe maina mathirĩ marambia kũrĩhwo June 2024 mũndũ gũcoka kuga mathirĩ nĩ marĩhe rĩ na mũndũ gũcoka kuga economy nĩ rĩega rĩ andũ arĩa mekũrĩa kĩgumo rĩ na moro na kĩharu mareyũria atĩrĩrĩ tondũ no mũcibi tũrenyitia rĩ na no mũtu tũraremwo nĩ kũgũra rĩ na maguta no kũhaica marahaica rĩ na nduka no kũhingwo irahingwo biacara igĩthũkaga Nairobi ĩno rĩ insecurity andũ aitũ no gũthĩnjwo ta ngũkũ kũrĩa Ramu marathĩnjwo rĩ koguo bũrũri wacoka wakũra mũkĩrora kĩ
Okay. Kamena ritho rĩa gatatũ ta irimũ tutarona ati ritho rĩ ng'ong'o ithuĩ tũrĩ atatũ tũtirona bũrũri no gũtaruka ũrataruka macoke moige bũrũri atĩ nĩ ũrakũra aya tanitĩrora ũguo maina ingĩrĩ na ngwenjũ okay ni sawa Kimani Yes sir. thĩinĩ wa point iria president arakorirwo akĩhutia nĩ araheira itiri ũhoro wĩgiĩ nĩ arugire bũrũri yake economy nĩ njega o ta ũguo nĩguo araugire waziri uga na nĩ waku nĩ rũgũrũgire ndeto ũyũ ũhoro wĩgiĩ ungumania araugire mbeca cia mũingĩ itikũra na nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ andũ mareyũria igũrũ rĩgiĩ na nĩ ũkũgwetete hau ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ mora tũtiramenya nũ ũrarĩire ũhoro wĩgiĩ cukari nĩ ũrarĩirwo na hatũ tũtiramenya nũ ũraũrĩire. Okay, ciũria nyingĩ tũraigua anake rita ritũ maraingĩrire mwaka ũmwe matirahutĩka thaa ici no tugerie maybe kĩrĩa kĩngĩtũma tuge bũrũri tũrathiĩ wega kana kĩrĩa kĩngĩtũma twafamu ciugo cia president tuge bũrũri nĩ ũrathiĩ wega na ũtanahutia ndeto ĩyo nyambe njaririe mwĩrori nĩgetha nake akorwo agĩtũhe woni wake nĩ igũrũ rĩgiĩ ndũmĩrĩri ya ira ya jamũhũri ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ president William Ruto nĩ mĩaka 60 kuma hĩndĩ bũrũri ũyũ wake yathire na gwĩtuĩka atĩ tũtigakũmwo rĩngĩ nĩ nyakerũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩgĩka. Ndĩna mbeca iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria karĩrĩ na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria ateng'era thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number nĩ 137171 akaunti nĩ Mwariga Ndemwa K wikire 99 nigetha wihotanire 300 tugicokereria kana tukinikiri thaa rĩrĩ gũkorwo kihotanira 300 kuri andu kiheri marehotanira bonus ya 10,000 paybill 137171 account ni Mwariga Ndemwa K ikira 99 niguo kurwe na kanja ga kwihotanira 300 kana bonus ya 10,000 no tamerithitie gwiraga ndari atiga kuhanda tugithii na mbere Kimani. Yes sir. Nĩ kĩngĩ gĩtũma tũkocoe kana twafamu tuge nĩ ma ciugo icio cia president nĩ ciama nĩ arabuata nyayo kana ndarabuata nyayo na hĩndĩ ĩrĩa waziri araria ndĩrona ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũrarĩ mũthondeke mũno nĩ mũgathe Kenyatta arahurũka ũhoro njomo aũnengerana watarũkanga tũgĩ na ma president hau ũguo mũrũgĩtwo Kibaki oka autuma Uhuru werera autuma no nĩ atũtigĩra mathirĩ then ginya advice irio ngeana na tamuru ururiri ni hatugirwo ko tukirora nigetha tumenye ni nya iriko irarumira wa mbere reke tuge atiriri no me tutiukire goko kwaria tukenie mundu utwitire twarie ndeto ihana tutekwe exaggerate no twarie ma umane ati na umoria wihone ati the president has never ndari ona muthenya umwe akorwo keen na kurwa na corruption history ona gina getha gite gya president ona ndari kundu agwetire kana akionania willingness atwe ni akarwa na ungumania action ya mbere ya president acagurwo andu mari na macira make ari 2 billion 3 billion niyo mahirwo wira in fact ye mwe mahego wira uraheo wira ngino gatwike chairman wa KRA at a time when wina cira na KRA orane ugatongoria no meka bakwaria ma andu angi mahego igwe mundu ni aheirwo CA no rugamirire communication authority mabite matuire higwa president Kenyatta magoti-ini ni undu wa corruption na makola ja bũrũri. Yes now riria bũrũri ukinyite handu ugakinya ta hau ati andu tacio ni uturona makiheo wira ukaigua ni kwagia na edible oil corruption uiguaga EACC irathuthuria te bũrũri ni utete to a tune of 30 billion right tuli hau tuikarangite ukaigua ningi bũrũri anga ni kwagia maguta ma 17 billion cia ngano cia marimo anga mundu warehire matagirirwo kurehwo magikinya meri ikiora ina maguta ma billion 17 na president ndararia ndeto ta icio ugacoka tuli hau tuikarangite ukaigua scandals after scandal nyakango nake agatwira the control of budget agatwira ndeto cia gutumakia the kind of corruption that is happening in the nation no na ithuĩ no tureonera na maitho tandu na ithuĩ no to ona wene ni uraigua bara iria mararwa tandu no amenya muikari gitina mute no amenya kakiria thambo iraria na ri ukuigua charari gigi akihura murwanyi no gwitwo Murkomen akiugaga anga ni urari caina uraheo mbeca wataraigo ka around 14 billion niguo heane contract itahana ihana nao riria twina bũrũri wina thina ta Kenya
na bũrũri ũrageria gwetha ciringi kũrĩa guothe yauma nĩguo tũcokanĩrĩrie nĩguo tũhote gũkũra twĩ ta bũrũri. No wathikĩrĩria ũkaigua budget ya ĩrĩa ĩralokĩtĩrwo expenditure president no gũkũra ĩrakũra. Budget ĩrĩa ĩralokĩtĩrwo office ya deputy president na iria ingĩ no gũkũra irakũra irathiĩ ikĩongererekaga. Na nĩ twĩrĩtwo nĩ gũkũgĩa na austerity measures cia kũ-reduce expenditure ya thirikari ĩrĩa ĩtabatiĩ. Wathikĩrĩria ũguo ũkeyũria wĩ ta Mũkenya no nginya ũkeyũria nĩkũ tũrorete. So ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ on corruption fight gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩkĩo iguire ndauga atĩrĩrĩ, let's hope for once atĩ president nĩ ekwa company ciugo ciake na actions. Auga nĩ ekũhũra andũ corruption. No, but again, and I'm sorry to say, president ĩrĩga kũreherwo report akĩrwo reduce nginya expenditure ya thirikari andũ arĩa marathiĩ nja na akauga tũ-reduce mũno. Arĩkia gũkinya thĩ tũkaigua nĩ kũrarĩ andũ 765 mararĩra haha ũguo mararĩ Dubai. Na tũkerwo nginya USA, the superpower, ĩrahetũkĩtie Kenya na andũ 35. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, andũ 765 event imwe mwathiĩ gwĩka atĩa? There is a lot of wastage na ũhũthĩri wa mbeca cia bũrũri na njĩra nyingĩ itabatiĩ. Corruption nĩ nene mũno bũrũri ũyũ na no mwaka ũmwe tu. Koguo angĩkorwo nĩ tũgwĩka maũndũ in a different way, the first thing that we need to do is to fight corruption. Unfortunately, no amea mũthenya mwe wamenyekanaga rũcinĩ. Ũyũ no tũjaji na tuge as far as corruption is concerned, we are in need for it. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Waziri, ũiga thirĩ tũkwambia kũrĩha June next year. Na then nĩmetetagĩra makoiga harĩa turarĩ handũ horu mũno makĩria. Nĩ tondũ even yani actually moga nĩ bũrũri ũrarĩ mũtambũkangu ũratambũkangĩte gũtembũka ũgakorwo hana gacungi nona gacungi gatambũka gũrĩa goka hana. Ũguo nĩguo maroiga bũrũri ũratariĩ na nĩguo maroiga rĩu nĩ gũcokereria tũkorwo tũgĩcokereria. Nĩguo president ya defend na koiga nĩ mũreka wega mũno nĩ tondũ wa magoti maya mũrarĩha, nĩ tondũ magoti maya nĩmo matũmĩte tũcokererie tũkorwo tũgĩthiĩ na rĩu bũrũri no ambĩrĩria gũkũra wĩ haha take off. Nĩkĩ gĩgĩtũma uge bũrũri maybe ndũkũrĩte stable na the president aratwĩra na igwe na nginya andũ ingĩ research. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ithe kwĩra Jomo Kenyatta nĩ na thirĩ nĩguo tondũ thirĩ ũcio nĩ arĩhire rĩ, na ũrĩa ũngĩ wakorirwo wa accumulate ekuo nĩ agaĩire Moi rĩ. Kenyatta nĩ atwĩraga ũhoro wa Queen Elizabeth aramũtigĩire bũrũri mũtembũku. Thirĩ ũcio watigĩirwo Kenyatta kana watigĩirwo bũrũri? Ithe watigĩirwo bũrũri. No mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ bũrũri ũcio ũrũgamĩrĩre rĩ, kũrĩha nĩ favor kana kũrĩha ti favor? No nginya arĩhe. Is an obligation of his country. Rĩu rĩ, Kenyatta ndathirũka gũkũ na icũthĩ iria huiyũragia gũkũ na mĩkwanjũ akiugaga aratigĩirwo bũrũri nĩ Queen. Nake nĩ ciugo nĩ angĩmwĩtaga gatumia kamũngeretha. No ndahũthĩrire ciugo icio na ndatindire agĩcokia maitho na thutha. Moi oka rĩ, ona Moi mũru ũrĩa arĩ mũru rĩ, ndarĩ handũ aigire nĩ atigĩirwo thirĩ nĩ Kenyatta. Ararĩhire thirĩ wa Kenyatta wa 15 years. Na warĩ thirĩ ona warĩ accumulated kuma kwĩ mũthũngũ 1920 thirikari yathondekwo Kenya. Tondũ thirikari ya Kenya yagĩthondekwo 1920. Maina Kibaki agĩũka na arakorire bũrũri wĩ negative rĩ, nĩ akorire thirĩ 24 years and 15 years accumulated debt. Arokire arongania magoti, ararĩha thirĩ wa Moi na Kenyatta, aracoka aroya mbeca iria ciratigarire tondũ ndarĩ mũici, aratwakĩra mathukuru, aratũhe gĩthomo gĩa tũhũ, aratũrehera mbeca kũrĩ anake, arathondeka ikundi cia atumia na mũtikariganĩrwo. Waigua bunge nĩ kũrĩ bunge na nĩ kũrĩ bunge na nĩ kũrĩ inyuĩro cia nĩ kũrĩ bunge na nĩ kũrĩ ihũyũko, tondũ rĩu ĩrĩa iho nĩ kĩhũyũko. Bunge ya Kibaki nĩ watũreheire mbeca citagwo CDF. Yes, andũ a bunge matiyo nĩ kũri mbeca na matiathiaga mũbunge ndarĩ kĩndũ arĩ na kĩo tiga mũcara. Mũthuri wetagwo Mũriũki wa Karwe warĩ MP wa Nagũkũ Nyandarua, mũthuri mwega mũno, athire agĩikara thĩ na idea agĩciarwo, agĩthiĩ agĩkora athuri atatũ magĩthiĩ gwĩ Kibaki makĩmwĩra he kaũndũ tweciria na kaũndũ gaka reke ngwĩre Your Excellency President, wetĩkĩra gekĩke bũrũri witũ nĩ wacenjia tene na tene.
tondu he maundu tari hotaga gwika akimera si museme semeni niko hapa athuri ucio makimwira Kibaki amageithia hau no minister wa finance ahurire akimwira prepare kaundu kau gathomwo budget ya 2003 ni muthuri wetirwo Kibaki 6 months cia mbere nicio ciraturire muthuri ucio ature haria heragwo kiugo kimwe kiega kana giko kimwe kiega no giguturie miaka mingi mieri ya mbere tandatu wira uria warutirwo ni Kibaki bururi wari irima uyo na ndire irima rari ni ng'ana makona nacio gutire bururi urari irima makiwoya bururi wari irima ukioywo kwi Moi irima na nikuga ni negative riu ri maina ri tondu Kibaki ni arihire thiri ucio ri na ariha akioya wake ri niguo agitwakire bara ya ngorofa ya mbere Kenya ri East Africa bara ya mbere ya ngorofa ri Thika Road ri niguo turehere maendeleo maria mothe tuonaga ri thitima citwarwo macinani ri thiri uria roire ri ithe wangina ri 2013 riria moire bururi no uyu rathana ri thiri ucio makorire ri Uhuru wa Kenyatta aria hingura kanua aria ririkania andu ati arakorire thiri mutaruku bururi mutaruku na ni tuwi wega Kibaki ndendaga Uhuru. We knew that very well. We knew Uhuru hari muthuri uria wendagwo ni thirikari yo ya Kibaki ni tumuwi riu ri tondu ni amenyire ndendagwo ri no ni ahotana na aneo ri otoguo uyu atarendagwo ni Uhuru no ahotana na aneo ri ndacokire na thutha Uhuru Kenyatta kuga ndirakorire mathiri andu aitu na mathiri ma ndirakorire ni mekundwarithia uru muno na ni muyo na kwa saru ni ndina devolution ni ji ikurukia mbeca imwe nyingi muno kuria kuri andu koguo na ni ndire na mbeca niguo ngerera magoti. On the contrary Uhuru ambiririe kuguithia magoti to spur economy akiambiririe kuguithia magoti na mbeca iria arongania kuri andu agicitwara kuri maundu metagwo tareke gwira kaundu kandakaragia muno gekagwo Moro na gekagwo kwanyu na gwitu na Kenya ngima na ndathiite Ramu gukarora ni we heka kaundu karetagwo kazi mtaani maina ni mbeca cioyagwo bilioni 4 cigaitiririo anake na atumia na athuri aria matari undu mekaga macinani matinda makihura nyeki matinda magitheria mitaro matinda makihurura miti matinda magitheria mathibitari matinda magitheria borithi matinda magitheria mita macokagia matawa maria macuritio magwite kuria macinani mundu wetagwo Kibaki ambiririe kazi kwa vijana mena Raila Uhuru akiona kaidia gaka ni ga spur economy na no ari minister wa mbeca riu ri economic stimulus programs ni kuga atiriri tareke mbeca ithie kuria thi mbeca inde ciikuruka kuria thi ri anake matinda kuria buroti mengetho-ini ri akira anake mendete kuruta wira muno taru haria mathari-ini haitu ndirakoraga anake handu hetagwo harimba anake mebangite muno buroti-ini cia macinani bathe mundu wothe ureta anake agikuyu mungiki ati ni andu matai na kuria marorete agacoka metage jeci itu ati ni aido ati no kunywa manyua raka indi murie fast manyuaga kimanyua cai wanyu kiu manyuaga kiramurakaria ri manyuaga kiumite ku ithe ti johi ciukite makanyua akinyua ni aragwetie mbeca. Number 2 niki kirahagiria mumahe andu mangi kamehere njohi-ini handu akumagambirira na gutinda mukiuga anake itu mekire riu ri anake acio ri hindi itu ri na tuonirio ni ithe wa Jimmy Kibaki ri twamoyaga tukamahe macinani mundu akerwo atiriri urihegwo 300 muthe no ni urigagirwo meri ni thirikari uthio hingure account bengirie ukwe koguo ri o muthenya arihwo mau no uraneo maigana mwanake ucio oya ringa na banga na reki na akaigira wira thaa ici thaa igiri ariuma 6 maina ena thaa cia kunyua mwanake ucio ena thaa cia kurugaruga ena thaa cia guthie gutinda ngethetie buroti mwisho wa mweri ni uri muhe mbeca tiga iria honokirie ari inuka na mutu na kanyama ona miciara rugamite muno na anake itu makambia kugurana airĩtu aitu aria matari na njira cia gwetha mbeca kuria macinani ri magakinderia micii na makagurwo ni anake ariku ona ori aria me single mothers to ni aingi muno kuria gwitu Kangari na Kigumo na makombokiri makahota kuiga gwenda kugatiriri maina bururi wa Kenya ti bururi wina andu aritu muthuri maundu mau arauga haha ri ti muthuri murige ati ni agukirwo akoiga kana akerwo akoiga aca Ruto ni etikire atiriri 1 ni etikire atiriri mena Gachagua 1 matiakorie bururi mutembukangu maina bururi witu ndwari mutengukangu. Number 2 nio marautembura meciria-ini marogirie andu meciria makimera makora ciringi milioni 68 no tondu makora milioni 68 ri marahuthira bilioni 4 na mieri 3 kurura morurite bururi makorura nja wa bururi makahuthira bilioni 4 thabari ici cirekwo na guku guthia makanitha kunyithania makanitha igana rimwe ati ni kuhoya murahoya ri na gutire mahoya toigua makihoyo no irumi cia siasa no kuririkanio kuria tumite andu aitu magakorwo matire na mwihoko na uthamaki uria muthure ungimahe mwihoko ri na tikumahe mwihoko na kanua gwika maundu mangi spur economy ri gutire twendete Ruto atire githe bururi ti muru mbeca cia arauga cihuthirite 43 billion cigathie hasura fund ri kwi mundu wonete mbeca icio cia hasura fund cikamuruta irima cikamwambatia haria ri mbeca icio irwo ni anake na makiura ona marahenirio atiriri
uri he mbeca iria wina cio uhuriro maita maigana ni wende marahire mbeca iria mari nacio nginya aria maregete kuriha marikia kuriha 500 na 800 na wangiri iri thigara mararanja riu gutitoi riu murathie kwirwa atiriri you do not qualify na gutire kindu kiuru ta muthamaki wa bururi kuheni andu na maheni maria tukoretwo tukigwa maina turaigwa maheni atumia nginya akuru gicagi na ciana riu watuke bururi wa kuhenagio ni muthamaki uria mathurire maheni ni maki aya no tobe tukiria nigetha tugicokire tugathirie na nitukumurika maundu maria matumite andu mathie githaka na henderia na maria mekireirwo mbere thutha wa mukoroni guthie uhoro wigie kuruta urimu uhoro wigie ndwari na uhoro wigie okea tungikira kabiro maundu macio matatu miaka 60 tungiuga tuya thengio na tugicokereria ni ngiri 300 kuhitukira kuria kwa M-Pesa paybill number 137171 arega kiugo K kana demo K wikire 99 nigetha ukorwo kihotanira kimatika kia ngiri 300 kana bonus ya ngiri 10 kana ngiri 100 ni 137171 ndugathie kuraihu ni turacoka. Kameme TV. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV, GoTV channel 3. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, top blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanette to 20321 or call 0725 000 222. Sunday no tariki 17 December Kameme TV na Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira igongona ria gukungwira miaka 17 yo tungata na gutuga aria matehotete na thiguku kwambiriria thaa 7 cia muthenya. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band na aini age aigi. Theme ni muteithia wa muthini ni Ngai akombithagia. Ni kuria Grace Chapel Fellowship Center Donholm kanithore togoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori Donholm Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambee Sacco. Igongona riri nirigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tafarira ya Kigoco live thiini wa Kameme TV. Uhoro makiria hura 0790 552 300. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria twacokereria ni kuinikiria turakiinikiria ngwiraga kwaraniria ni kwenda na tuigane no runingi tiga kunora kahiu tafadhali umenye kohiga muno tabaga mwene aya riu ningi na akana muno naguo na menya tuthite ndireva ri ugwitunyayo riu ri kwaraniria ni kuonganira meciria na kuria njira ti kurita kiria kiratuma igue tugicira nigetha mundu toy njira amimenye na riu ningi ri kwiragwo atiriri
ningĩ mũndũ atũraga ndũngĩhenia mũndũ kerĩ rĩmwe rĩu wahenia mũndũ rĩmwe ũkamenya no kone aracanũka rĩu hĩndĩ ĩrĩa twararĩria ũguo ũkamenya harĩa mũndũ aracanũkĩra ũgagĩthema mwena ũcio ũgĩthiĩ ũkamaheneria wena ũngĩkorwo nginya ũhenani rĩu rĩ ndĩna mbia na nĩ gũkorwo ngĩetha mũhotani nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 warege kiugo ndemwakei 29 ũkorwo na kanya ga kwĩhotania itha 300,000 kana bonus ya 10,000 ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa Dereti Kimani wa Mwangi maundu maria matũtongoretie hĩndĩ ya Jomo akorirwo akĩanĩrĩra kana akĩmake speech yake ya mbere arĩ na hĩndĩ ĩyo andũ mendete bũrũri actually metagĩra speech yake ũguo ũkaigua the magĩa na kugĩrĩria ndĩrenda tũgĩũka nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria briefly gũthiĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya matatũ na ũkorwo ũgĩtwĩra nĩ harĩa tũkĩrĩ na maybe kana he handũ tũkĩrorete kana nĩ gũcoka tũracoka na thutha tũgĩthiĩ na mbere Kenya Mbe ngũririkania broti ciĩ harĩa mwena wa Lanet nĩ tondũ username Investment Limited ni maragwitira Serenity Springs kũrĩa Lanet project ĩkorwo gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 20 kuma na taũni ya Naikuru na ĩhutĩtie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru gũkũ Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na gũkũ no wake mũciĩ waku wa gũikara ũkĩrorere ũthaka wa Nakuru City o ũndũ ũmwe na kwĩyonera ũthaka wa kũrĩa Lake Nakuru kwĩna maĩ na thitima perimeter fence estate gate na barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega thogora nĩ ngiri nĩ milioni 1 na ngiri 499 no wikie deposit ya ngiri 150 icio ingĩre kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kana okorwo nĩ kwenda installment ũkanengerio kahinda ka mwaka mũgima kwĩna commercial plot na gũthiĩ gũciara Jumatano na Jumamothi tarĩ ũmũthĩ kũrĩa andũ megũtwarwo na matikũrĩhio oro nakĩ na nĩgetha qualify gũtwarwo ũrabatara o kũbuku ngari na njĩra nguhĩ mũno makĩria wandike ndũmĩrĩri nini wandike kiugo Lanet utume kuri namba ya 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 kana mahurire thimu kwĩtũkĩra namba ciao 0725 00032 0725 00032 aranĩria na username nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na broti kana mũgũnda mwena wa Lanet ĩkũrĩa mwena wa Nyaikuru Kimani wa Mwangi tũgĩcokereria maundu mari matatu kwari no kia kwari no rimu ihoro wigie ũũgĩ na uhoro wigie ũgima wa mwĩrĩ twiha nĩ tũkinyũkĩtie makinya meho kuma rĩrĩa twĩre wĩyathi tukiuga ũguo nĩ tũkũrũa na maũndũ macio matatũ nĩ tuga it was a basic way of looking at things that ũngĩhota kũnina ng'aragu ũninĩre andũ mĩrimũ no he andũ acio ũũgĩ andũ acio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mabataire nĩ ta wĩ mũciari ũtigĩrĩre ciana ciaku no wacihe gĩthomo ciathoma wega wacoka ciana icio ciaku nĩ ciakũra cirĩ andũ agima mena ũgima wa mwĩrĩ na ciana icio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ itigĩtie no wamahe tũmetaga take off kumanagia na hau rĩ bũrũri kwa no hotire gwĩka ũguo na ihenya bũrũri wa na njĩra nguhĩ ũrĩa athuri acio maugaga bũrũri wa kinya hau nĩ ta mbathi nĩ yahũrwo cabi nĩ yaruruma nĩ ihũra andũ nĩ kĩate nĩ gũthonga rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ koguo it was something very serious atĩ bũrũri nĩ wagĩa andũ athomu maihũrĩtwo ũũgĩ andũ matarĩ na mĩrimũ na andũ matarĩ na ng'aragu bũrũri ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkorwo ũtigĩtie no gwĩka atĩa no gũkũra na gũtherema na ĩkerio nĩ yonagwo tarĩ kaũndũ simple mũno tufukuze ujinga tufukuze njaa but it was a very deep vision ya andũ arĩa moire bũrũri ũyũ na unfortunately ũngĩka ũguo bũrũri ũkinyie handũ hau rĩ ningĩ bũrũri wathirwo irimũ rĩ bũrũri ndũkuagwo wana bũrũri ũtarĩ irimũ tondũ ũngĩgĩtũthomithia tũhĩge ithuothe rĩ no merĩ ũrĩa aragia maũndũ make tũgakwĩra mũthee tiganyihie thikũ ici muma ũramĩta stories za njamba igano cia marimũ stories cia njamba nĩ muma ũcokete kuona wacokanĩrĩra handũ orage kanua mwena ũyũ njamba no gũconga iraconga ta thenge rĩu ngano icio maheanaga nĩcio ciĩtagwo stories za njamba now thina ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ nĩ twagĩire na along the way nĩ tũkĩte tũkĩgĩaga na ateti megwĩtigĩra that if we make this nation knowledgeable
na bururi ukinye handu ugie andu matara depend tondu ungigithomithia ciana na ciuhigeri na bururi ukorwo na andu mena ugi andu ane megukiriate employment among themselves andu ane meku expand economy kuguo makinya hau ri rucio gagetha ngona thina uria tukoretwo twinaguo munene ri ni ati in as much as bururi ni umekite commendable steps kuma 1963 gina kuria turi tukagia na mundu ta president Kibaki otoguo cie zake gutwiraga ni ati oka ni ugire kindu kia mbere twambe tutue education ya primary tuike tu niguo tutigirire gutiri mwana wa Kenya utari na basic knowledge ati no ahote guthoma gibao kiria na no ahote kwandika ritwa riake na ni agusaini na ni akumenya kiria arerweke. President Kenyatta okanake akiuga ona secondary you see President Kenyatta are a critic wa free education. What I like about him is a believer. Ndiyo no hoteteke na akiona ne hoteteka akiuga na ithuĩ reke tugete reke tuthie secondary nayo tumeke free and that is why thikũ ici gucemania na mundu utakinyete secondary it's like ni ugwethanga ungikona mundu ta ucio. Now, unfortunately, we need to get to Kenya kuri President Ruto. He rolled it back. You can understand where he's coming from. Turetereire ringi nake akiuge riu nanire Kenya onekana no tutue tertiary institutions free. Niguo riu tukiuge turenda kuona anake itu ati uri utari muthomu na certificate ya post form 4 mundu ucio no ahote guthie bururi ungi no ne wira. Right? No riu okari he has made it very difficult. Ciana riu ni ukwanjia kuona ciana icagi itari na secondary education na ni ukwanjia kuona ciana gicagi cia hetukire. Ini hingo ya Moi Bwana Maina no acemanagia na graduate wina B+ utathire university. You know that was nini jua andu agwitu riu niguo ndarikagwo ana ni magite mahetukite ri how come ati athomire. Those cases cigukorwo cie nyingi muno kumanagia na haturi gucoka na thutha. So on that front we are doing very bad. How to go to gicoka ikinya rimwe thutha. How ni turacoka ikinya rimwe na thutha tondu handu haguthie na mbere kuona kana tertiary education no tumetue free ni hindi turamiongereire mbia nyingi. Tucoka tumiongerea mbia nyingi turauga ni tweheaga andu bursary ona ni twimaheaga maroni no githomo ni kiongereka. Ithu tukirikia university twina zakiri warikagia wina thiri wa kuma 150. Right? Ona watinio tubesha tunini reke ngure njamba iria irathoma tha ici iri makirikie mundu aririkagie na thiri wa kuma 600 na 700 ngina 1 million. Wona wira wina gathiri ka 1 million urari ha thirikari ukahora wathomithirio no joke wathomithirio joke ningi ukore thirikari egwetereire ku around 25% ya kamushara gaku waheo 100 mambe mahurie ta 25 ucoke no uretio ingi ucoke ukore cost of living era skyrocket. Kugu maundu maya ukarwo kona as a nation tutire na consistency yamo. Wokanita maundu ma health iri we've also made a lot of steps. Goronita tariu there was this thing twetaga project ira ya Uhuru ya kuga ginado universal health care kuga ginado secondary no me matirari haga mathie thibitari tondu ni marahetwo coverage yao. You see that one is taken off. Funding ino irugamitio ni igoti ri it's a fun one to three turame understand uri hana. But what we can say tuge mugala mwena hakiumpe wamethikiriria ni ukuona tondu ina a lot of training rege andu ni mego getrainwo ni gukorwo na data collection. If only it can be made to work, seems like a better program ya health care. Kindu kiria tungiuga ni ati ningi ndigagituike ati it is a must ati anga waga kuri handu kuona services that is illegality na nikio twaretwo igoti-ini. Basically ne tuge bururi ni umekete steps. We have had the hits and the misses, but we aren't doing so badly. Yes. Aya tiki waziri tuke tirihato rurira reka ithatu cia tigara then tumureke nginya horo bigie ikinya ria president arani nene muno makiria ria kuhereria visa mundu gukura gikoko ya bururi-ini horo bigie health ota ukimani kinya tugithie na mbere no horo bigie urucio ukia na kunino horo maundu mau meriri to ndagati nyingi nguma gatiri na nigu wega nigu gitwira tukituma hinya hinyie especially ma visa no twa kuremwo ni kwaria thaa ici ugwati ule wiho muthuri maundu mau agweta ri ni ona ndona taithana undu ngengwaria no nguga atiriri Kenyatta ri
ta mutongoria wina kionekire Jomo ni atigire ara muthingi wa bururi na akira andu atiriri nie ndaikia maitho manjarara ndona maundu ni maigana uyu wikuregire wa mbere ni kuraga andu wa kere ni kumatwara njera na wa gatatu ni kumaingata guku koguo make ni matatu no makinyata matatu ri wari wa mbere ni tukunina okia ni mwetikira ni mutunini okia bas ni tuingira imigunda andu makiheo macembe na turagita andu angi magitwara na guku ramu ni andu aramu aigire maitha turagita kinyata agituma turagita na kule tutigo githeria ndukuonga andu makirima nginya nyembo cikainagwo amkeni vijana chukua panga na jembe twende kazi nyimbo ikeinwo andu magikena makirima andu marimire makiheagwo farm input makiheo fertilizer makirima kahua gakiheo fertilizer makirima irio at domestic level Kenyatta agithondeka ruhonge rwa agricultural officers ati twathie kiharu kurora ni tiri ucio niki kingikura wahanda nyeni na thara na wahanda ngwaci na mirio no nginya tuke tuo yani bururi ugikura na gukigia irio gutiani ngaragu hindi ya Kenyatta riu ri kwira gwatiri na githungu if it walks like a duck barks like a duck what is it? It is definitely a duck. Niguo kuragwo na githungu atiriri ati irongoya tambata mucinga ikagamba mucinga igacoka irarekia itumbi o tambata muci koguo nyamu ni iriku arenge humbaro ya lebata riu ni ngihumboro wa mumiti uri murenda nyamu yo ni ba riu ri bata no twinayo ri yokire 1979 Kenyatta mundu etiro Kenyatta huruka ri moiyoka ri 24 years gutire kioneki atuheire aca na mundu uwi atwire Kenyatta oigire 3 things ngunina okia na akiambiriria programs ngunina rimu tugiaka mathukuru ngunina mirimu tukiambia goka mathibitari na anakaitu magithomithio guthondeka miri riu ri athie uyu woka ri tiga kuhura andu na kumoha na kumaita na kunina bururi na kuiya mbeca ri gutire kioneki atuheire kiginyitithanio nake muthamaki wa gatatu ri oka ri atutigeire kioneki igeta gwatia Vision 2030. You can see, you guys know. Everybody in the country agiorio Kenyatta atigire kiri niyo agiorio kioneki kia mundu wetirwo Kibaki kiari kiriko niyo akiuga Vision 30 ati gutiga siasa political pillar, economic pillar na social pillar gutiga ndathondeka maundu ma matatu aria ngatigira bururi uyu ndathieta ithe wa Jimmy Kibaki ri makoendera ha riu ri kioneki giake kirari kiu Vision 2030 muru wa Jomoka ri kioneki giake kirari kiriko the big four agenda. That is it. Kioneki agiuga atiri mundu agweta ikaundu kamwe kioneki mucoro wake ri uria atigire ni uriku iretagwo big four agenda ati tugwika universal health care accessible to all. Number 2 akiuga housing mundu wothe uikara Nairobi ri na town iria ingi peri-urban spaces ri nyumba ciakwo ni thirikari na cigukwo migunda-ini ya thirikari ciendio mbeca nini cingigurwo ni mundu ikuria thi ici cirakwo tha ici cirakwo ni ma contractor dealers mendetie 70% thirikari ikaheo 30% yenderia andu na migunda ni ria yathithinirwo ni aciari aitu koguo ri agicoka kiuga atiriri ni ngunina heka undu muthuri agweta ingenda kugaga githomo ithu tukiuma tondu ndari minister ya githomo ri Kibaki atwahire githomo gia tu na no amenya Kibaki agiuka 03 gutire mundu rakiraga 80 gutire na guko icagine uracemanagia na andu ni 80 ona aria andu arika rito aria mahikite aingi na makahikania ri icagine ri makinyire 80 tondu ni maremirwo ni guthoma Kenya mundu etirwo Kibaki oka ri akiuga githomo giki ni gia tu gutire mundu tagakinya 80 tondu ni maregera 5 makaregera 4 maina ni andu igana maregeire 3 riu ri ngwenda kuga atiriri haria Kibaki atigire githomo ri Uhuru Kenyatta oka ri ni gwenda kaigwe thoni na ndagagiconorithie jeshi ri na ndagagiconorithie rika riake tondu rika riake ni guconoka aheanire githomo gia tuhu gia secondary akiuga mundu othe thiaga day secondary moro kiharu na kigumo na kuria kungi gothe matho ini uyu turathire andu mararihaga irio ngiri imwe kana igiri kana ithatu ukariha githeri na mamu anyu ndangiraga kuriha irio tondu nduri giuka muthenya agetungumania na tutuma agetungumania na tuhwa na ki akariha riu ri tuguka kuma ri maina na riu ni hau ni hodokire de ministry assistant minister eneo hekindu turekaga agwetagia bata muno gitoko tertiary education TVET tondu icio riu itigikegwe tuitari ho bururi wa Kenya na ingikago ona ingigathie ninge mukuyu ni mukaririkanaga indikikanagwo yari yagwa na maina ratheka orona tore ndangu maina ratheka ni uguo ni geku maina koguo ri tugitiga githomo gia tu
anake mathomete TVET ngithie bururi wothe ngithihingura turetwetaga tupori nginya kuria moro kwanyu ni njukite kwi twene mwezi mwa KK tukoiga atiriri oko ni ukuremo ni guthie university kana muciarire na mbeca ri ingira haha warikia form 4 tondu gutwara thuku tari ni wirega kuigwa kindu gitagwo 100% transition ni wirega kuigwa ati ciana cio ciarikia 80 tondu githomo gia secondary ni gia tuhusitwa wira cio turarutira na masifu Kenya ngima ndathire na guku Lamu Kwale ngithie na guku Abakuria makoragwo kundu gitagwo Migori ciana cira muciari mwana arikagia 80 akora muciari akora tondu okonda guthie form 1 ni ukunyitwo mwana arega guthie form 1 ni kiutari what don't you have okondo ri uniform ri ni ukugurirwo ni MP wakondo ri kiria kiretio ri ni ukugurirwo no muciari ndagetio mbeca thukuru maina ithu tiragira na January twatigana nawe gatano gakangi karoka ithu tigacemania hana maithori maciari githomo kimundu ni araninire waigwa gikwira wona igithie tambato kamenya ni bata waigwa giko gatambato kamenya ni bata githomo gia secondary matie maratumirwo mbeca cia mwaka uyu githomo gia tertiary ni areheririe mbeca iria twarihagira anake magia na kothi cia moko polytechnic ciothe iria ci Kenya twatwaraga ciana ri ni areheririe mbia primary ni areheririe mbeca nginya coka nduragurika riu ri maina ri tugugicoka makinya na thutha tugoka tugathie tugacoka thutha niki ngwenda kwira andu aitu tondu ndigukwira horo wa visa gwa kwaririria reke njaririe horo wa kioneki uyu tondu na kioneki na kio ri na gutire ndurumeni atuikiria gatunia kore tuguthie ri ingihoya andu aitu meke u matikae kuiga mwihoko wao hari nginya andu aria mathurire tondu andu aria mathurirwo handu ha guthie kwaria bunge matinda makimuma thutha na guku no kwao ri waigwa nita kurogwo gikuyu-ini ri kwao ri arathia kaugiririo mundu agathia kaugiririo kwao eho ni tondu wa maica kurituha oka gwitu Mount Kenya makanitha-ini ri Mwathani agocwo Ruto ni mwega muno ni Ngai witu aheanire Mwathani wakwa Ruto wana mutheri mundu muthure roja maina mundu muthure handu ha guthie kwaria bunge ati maica ni maritu muno biacara ni irahingwo thukuru gutire dawa ni gutura mumuma guko taciura iria ciaconire kundu itakugweta we must call out our elected leaders for their nonsense. Okay, thank you. No egarito maida tutigota gukwa tuguthina mbere. Thank you Kimani wa Mwangi toro maida macio ngatho. Thank you waziri toro maida macio no tuguthina mbere. Ni ndahiuha muno no kehore kuna no egoro tikirie na nigetha noni akorwo akioerera mwaro wa telefoni wa ikire kariri ringi ngwiraga aciganagira macako ni kweheranira na gutire githinjio tathinja kimenyo mwe mwiraga ndaturaga noni oerere mwaro mwihoko wa kuria Kiambu na nigetha atutereve tuthie na mbere na kugia na ugi makiria ngatho cia mwana. Thank you.